Muteng'eri Eliud Kipchoge kugegia thĩ yothe thutha wa gũtuĩka mũndũ wa mbere kũrĩkia ihenya rĩa kilomita 42 thĩ wa mathaa merĩ na kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano. Akenya gũkũngũĩra ũhotani wa Eliud Kipchoge na njĩra itiganĩte na kũmũkũũra na arĩ njorua ĩrĩa ĩhete Kenya ngumo nene. Na nĩtũgũkũmenyithia ciĩgiĩ thabarĩ ya Eliud Kipchoge igeria-inĩ rĩake rĩa kerĩ rĩa kũiga rekondi ĩno ya mwanya.